aya maroki na gutire mundu metire mathia na thaha uguo kuna mtu amewaita musheneneko no nie ngomwera na ma nie ndende media yako ama media owner nie de mwene media real mainstream tiga ici cianyu cia online ndehaga Kenya Communication Authority ngareha kendo gitagwo signet ndina license ya wira ucio ndehagira thirikari nikyo gwakwa gutangerumanwo tondu ni turihite thogora thirikari ni kubatara na aya majie kuriha license negetha maturuma ture gwa kumarutia tumate magoto matwara magotine na nie ndamudia thii mwandike JJ said muhake giko oguo my lawyers will be with you sita hesebe tena dio mwete ora mwetaga Mwaki TV akagotharuka TV igata TV nyoka TV dio mwete ora mureta talk ill about me I'll face you in court of law na mutajua kiria dauga ugore jugire na news sikoragwo cisia mena iria korwo professional ori oyo no yo gucukagwo na kyo mwerie woni wake. That is what you call news. Ai mutohorithanirie tumenanire toho mutothukire micie toho aini aya mariaga andu aya na nikyo ndiramurire muhe andu amaguraga skiza cianyu aya nio customer cianyu ucoke hakwa gikombera yare makwendete urie kwaya yadi kometa icio kamburi ne hotaga gwitana oguo yadi kometa nyamwona eriko na dikuga ndo kana nike no nie nguga nie hakwa don't dare me I'm a media owner na mimi si mtoto ni ndutete polisi ya kiama negeretie miaka 40 na ndina mutwe mwega na ndimo bishop mwamure na ndina mutwe mwega ndigwetekeria ciana cia 19 cia 2028 ona kuria tutari turakinya majie kuhaka gikoma kihitithanagia na arata akwa tene dinoka na mutumia wakwa thia imwandike mamire murwaru thia imwandike na ndatu ekacia guka wa ciana cia muhiko thia imwandike but I dare you again. So whatever have been said here, we love each other. Karango tunakufurahia wero roraruta na muno bia iria waheo ne andu teithia andu nacio the way you manage them. I'm happy for that. Ona icio cia no muthi ugaga wega bia ti ciaku platform niyo yaku tigerera ati ni ciarekia wira na Ngai ne gutumotore otikite ni oguo manajaga ginya cia rwaru na cia remena hinya. God bless you Karango, appreciate this guy. Wewe mwaka Karango ni hota kurumana na ndwaoni raini ni ukuguikara nawe uhe classes ta inya todo uthomithio na kabauka kwa mucio ni coach nigetha by December na ninyajie kurumana nao proper. We ni ugeragia we ni nyonaga wa mwaco ndio na muigaini ahotaga na ni akiragiriria to ndagikemwo guo tu mamwire na hendio ni kwa Njeri umire kiroko maundu mangitwaragia mutheke na mukene na hore ungi ugwetereire bas ndekirigite kwa Njeri ya Njeri ngomeno Odoro game kia muno nokoro ne gutwarwo ngaru eringi na gutikire hindi ngakirua keri de muru eha TV ya Karango. Who is Karango TV? Karango live ukahaha na kamera yo ukaugua Karango TV to mwe live na netuonete macero manyu gukole foka tu haisa iguru panda tu hapa juu ndenda ona ya moya na gomoe andu matiko moe ne amatonyariraga njia muico ona omonwo ona bara iria muraigwa turaroa tithwe aca ni aya ona moe wega andu mone na weheria watoro wa matha watoro ni muini mwega ntiwa hau ucio ni witu oya aya nio macambagia mundu ndeto iria muiguaga cia mundu nginyara mapostaga aini aitu menjaga
thiurukia haha no ga zoom wako no thiu ti mwehitha thutha wa kamera ithio mutwanikage zoom piga hawa na morio no metire guku nobody invited them koko gwetetwo media ya Karango ni official kogo no muhorie mwamboe kanini niona ndiretha popularity ndageire ritwa gutari media ne mutige KBC na yare VOK ikwanja no warekia ujire ne wehete time warekia urekera yona yone thocia ini na thocia hujia wacha watu wajue na thocia mesie hithete behind tothimo chukua pole tu tuko Karango live na nindira memerekia oria JJ nindira murehera tho iria itomaga watoro arakari arumane iria iratumire numwo wiki ngima for nothing iria iretira ini ngui wetepereka hapa sugusha Mheshimiwa Maina Njenga we horere ogwore muingi ugatwitikageria turwe tondu nawe no uyu kiri muruini kyo uga ni urogotagwo wanja ko yagoka kogwo ni uyi bara we warekia ucoke haria nao makuoe meda bakini mashukuru sana Karango TV for being genuine and doing what is necessary.